na kwa mundu ucio strength ya maundu maya ari maumanaga na kigongona muru wa ithe witu turari horo wake mundurume wa mbere kubwo lacked an altar na ngorire mundurume na kigongona ndugitikire ndamuthaitha athuri aria mwi haha bwana mwati na aria angi muthenja ora muna muthaitha mutigaikare utari kigongona have an altar anda mutarutire ngai ona kori ciana cia Kristo ciarutire haya mararuta murutire uriko tondu gikoyo kiugaga mukurugaya wonie muru na mugaire omothere uria ndutaga magongona haha ona anake ana ile turarera matuike ma pastor in the nearest future magekaga guo monaga nge ni hari thina omwe ukoragwo ho angikorwo ndwari na baba kana baba wanyu ndekaga taro ni ne ndia ndu matawe guthinja tondu baba wao ndathinjaga kana ndari ithe nie ndiari baba listen to me and ndimwiraga wega muno ungigacera kwa husband wone ndiraiga mutumia wega kadira mwariria wega kadira muthaitha kadira mutonia kana mwana taguo mukangiririria biotonie ndire ndona ba ndona akirugirwo ndona agiathana gwitu ndona akihura mami kana akikuma kana akienda kana akimuonia ndioi ni ndona maujikaga gwakwa thomete mabuku-ini na kuiyira kwene kuiya kigeranio kiene o na ndungiiya giothe ukuiya tuna na no uiye tungituhitie o uri ukuiyaga hakio na kene kugwite mugwe na kiu aiya to no hari oraiya ni hagwe to nginya kwa muhituku ucio na ni ndakajaga na mathabu ngeka karamu uguo ngeka kayuria gacoka korwo no cio no ekugwe mukagwira hau koguo ngiona ni umenye uguo inyu muriaga mwanyu mwari na baba wanyu ni uya githaru makou ni uya kiguruka ni mamu wanyu akimura riu ni kweha riu mai kana thitoro baba wanyu ni uya kwirwo anga baba wanyu hondoka ketia taburukia maguru akwa na ile tuthondeka nguo all those things riu ni mau nyoneire kwene na guthoma mabuku na maya nimo mahitia manene muno mara mekekire kwa Adamu tondu Kaini na Abili murutiro wa igongona wari their own thinking mationete ithia kiruta na hani ho bara yajirie Kaini ndonete gwikagwo atia ona Abili ndonete gwikagwo atia ona muthondekera wa kigongona ona mwakiria wa mwaki ona muhaririria wa kira kiraruto they did know this is a big mistake aterere pastor hani ho shaitani ingirira there's a scripture I would love you to read Deuteronomy 16:16 ni mahinda matatu andũ Ngai athuri thikĩrĩriai ni mahinda matatu mwaka o mwaka ni mahinda maigana matatu ngetucokanĩria ni mahinda maigana thoma rĩngĩ ni mahinda matatu mwaka o mwaka andũ aku othe arume magathiaga kwĩonania mbere ya Jehova Ngai waku kwĩonania atĩ ndio kuo you present yourself as a man maita matatu mwaka wathi mbere ngĩũka mũrona ndio kuo mũthuri ithe witũ rĩ igũrũ nĩ ndoka ngwenda gũkũririkania ndio kuo ndio harĩa kamae nĩ ũguo o handũ hau agathura o harĩa Jehova agathura namo nimo ihinda rĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie nĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ndũkanatĩre gĩathĩ ona rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa ciumia ona kĩa gĩathĩ gĩa ciumia hĩndĩ ya matega ndũkanatĩre ona rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa gwaka ithũnũ ona rĩrĩa twĩna project tũgĩakĩra Ngai ithũnũ ndũkanagwo hota mũndũrũme Ngai ĩrauga ndũkanatĩre gĩathĩ ndũkanatĩre ciumia mau nĩ matega na ndũkanatĩre gĩathĩ gĩa gwaka ithũnũ oguo nĩguo mũndũrũme apresentaga mbere ya Ngai mahĩtia marĩa mũndũrũme wa mbere ekire nĩ mau kwagwo ho rĩu tũmicĩte nginya mũciĩ we are missing at home we are missing everywhere we are missing in church we are missing in praise team we are missing Sunday school we are missing even iciarĩro-inĩ waigua mũtumia aciarĩra kairĩtu hagĩire kana gatwe kairĩtu okay hena tũirĩtu twĩrĩ why is the seed of man going and who is telling men this truth ati inyue mweho inyue murabatara igongona safety yanyu ndĩrĩ society-inĩ ũhonokio wanyu rĩũrĩro rĩanyu rĩtirĩ na thirikari na NGO gũtirĩ NGO ĩkamũrehera andawĩa
ona rame thukuru ihe cigekonero twandawe ya itwarirwo irakoi harambe nene muno na iheagwo rimwe no airitu sanitary towels marorogota kindu na rega ngwire haha ni maita matatu ri twaraga mbere ya Ngai. Let me tell you something. Haria ngoma ambiriirie guthie mugunda wa Edeni akorire mutumia hau niho ha mbere kugia na kindu gitagwo girl child empowerment. Abire ku empower ni shaitani. Girl child empowerment yambiriirie na ngoma tondu amukorire kimwira halo kama mimi mko aji hata kumenya diet muriaga atia guku matunda maya what akimwe empower na information tigukua mugakua nikuhiga mukohiga muhanane na Ngai akiheo information yari na mudrume no ndamiririse tondu yari yake na Ngai none tondu gutire kigongona guku ngoma kigia mwanya gukakemba mutumia kuma hau mutumia ucio take control ya mudrume na kiria nginya we oitene wero no na maundu mamothe ndira mufundithio na ndimo maita maingi mutumia no oke ama control jahana ta hinde ndaigua ria mbere ona God kirimu kiamo no thikiriria haha mundu ro warutanite muno horo wa kwimenyerera atumia no wakomire na ingi muru wakwa wimenyagirira aka na turete kuga muru wakwa tondore wimenyagirira muka wakwa ene tondorere njireo yake hana njira njarie iharurukagia ndo kwa ngoma muru wakwa uciana nina nginya thamaki owe agacoka hokauga muru wakwa iganagwo ni nyondo cia mutumia waku reke hana gathima gaku enyuagira we mwene ndukaniririe muka ate thima ri ndaikarite hakwa rukonjo-ini ngiona mundu muka ucio aumagare humbite nguo cia maraya agitonga kimwana kiu akiumia agithithia gikimumunya agikira ukatuthie turare gwakwa twihunie na rwendo ni njarite oriri muru wakwa menyagirire thutha gukanania wecokire kihikia 700 owe nigetha mundu mukokire kumune kiu urutanaga ni ithuĩ pro we are empowered kohoro kau gagituo zero kohoro kau gothe aritie gagituo zero akira ibuku riu uthomaga ni ithuĩ twandikaga gathirire oguo ane jikwa nginya hujia mara gihoro wa righteousness no thi gudie thina naguo ne wega guthinga no na banene yao haria marikagiria shamanaga mundu empowered mweno ucio kero kwa kwenia holiness hasa yo budithagia ya muru wakwa mutumia kumania na hau nginya Adamu we oi hakiri-inĩ ciake Ngai naugĩte mũtĩ ũndũ kanarĩo nginya we akĩriganĩrwo we mwene niwe kwanja weritwo tondũ tono yarĩ ya Ngai na Adamu arĩkia kũmumba. Can you imagine kĩheo itunda nĩ mũndũ empowered kuma hau thĩna wa mũndũ ũrũme ũkĩanjia mwarimũ nĩ ũthomithagia discipline cukuru no tũtiagĩte maigana ona bakoretwo na skando cia kunyitwo na arutwo ocio tondu ni kuri effort yagaithirio kuma hau ya kunina kindu gitagwo mundurume na kiria oi na hinya uria naguo na that divine connection yake na Ngai krathe ithire. It has been the effort of the enemy to finish a man. Organization it's just a move to weaken a man. Na koroti guore sigenyita nageria kweli. Can I tell you how? Aya. People say Bishop JJ is controversial. Let me put it this way. Can I go to my society itu koro ethiru? Aha. Tokohthira uhaha riu ni huthirira ndomo muno. Ukamuthuri uyu. Uka. Reke tohothere onge haha tumwite uka brother nganga ke tumwite uyu ni njeri witu kana wa ngari wakwa na kogiki kimundu ri tugite tia marage tuma ciro ri maretwa Brayo Kevo Pelvis ke tumwite Kevo no wa ngari wakwa neguo uyu Kevo ri ni atiganirio as a man kwari
te kwao mena iretu no ithere na nyina nä monire matikwaga gå thomithia ciana cia iretu å yå akä rwo we drop nä getha mwarä wa nyina athome. Is that true? Katiguo gå thiaga ä niä iria cio gå thomithia å yå sister we må ndå rå me nä å kebanga kanda ä no nä yaga gå thoma na tuo tå iretu tå rä a twarika yake kä hikanio irä nä kå gaka nä ka empower nä NGO nguo karareherwo cukuru nä karore ke nginya boarding ya girls only na arimå special na nginya hecimu amarathi kompower na atia na maundu macio mothe ni gathoma karikia 80 ni kaingira secondary gathomera thukuru mwega o ni kurithia ararithia ona ageria muno re na Kenya thoguo kiraihu mwena omwe na gicati ga ukihumbira njaga iki mundu oguo na njuire ndekereria ona kwenjwa gwiki niki mundu gitiganiria handu agikinya Kenya bedigana noyo oyo ni athie ni arikia 4 niwe ocio ni ngira university ni ajiria gwika maundu ma petroleum and chemicals ni ciareka research yacio riu ni ajirie guthoma uhoro wa tiri uria tiri ukoragwo na ki ni getha atuike munene wa ngirigaca yani aje guthoma university ni aka degree ya mbere uyu ri ni aroire nduthi henda onire riu oya gatuthi henda onire gatuthi ka mbere egukubara aikarire nduthi uguo hare irima ria gweterera irima riria kuagira akura gugudore hare ona igana ketoke haha na mwecirie. Don't fear to be controversial, think critically. Gwakinya hende ya kuhikari muiritu ina degree gire na certificate na diploma na kahika goko na kahika goko oyo ni hari atigirwa kejia sangana kejia karikari no ria hana na maira maria rutete maritu mahinyara kuhura mahiga na gukira otukuri ona thure ria enayo marungire muiritu ari kari yake manetaithe looking sold in wreckage just a wreckage ona ngemwiriria hane oheragwo ati muhiki muthakagera gathomo wake ona ngeriria muhiki ucio nginya ngeithi theri cia Ngai ona ngemugeithia kihituka tukogwa kaina ino agetwo ni kanda itegete haha ingi ni igwera icuhia na ndaempairo ari mundu ngithoma muno ukona mundu anyita kigogwa na kahiu agekoguri kare mwekare kira tathi ugerie we wona kiara gikirika cyo mundu mugi chakujaza na huyo mtu wethi ugerie gikirikanĩrie na kĩgwa tũkongania kĩarathi na ũnasomekaga ũguo arabu anyitaga karatathi o agekĩra iembe rĩkana tarĩ macini ya gũkerera njokera iembe rĩmwe wonaga na karatathi gakanyio ũguo kanengerwo na ndangĩrĩhutia karatathi gakwa kainamĩtio na thĩ gakĩambata na igũrũ nĩ rĩohe ũkaneo ĩyo nĩ ati njũru no mũndũ ndaempairwo hĩndĩ hahĩtũkĩra hau wa degree nĩo marandĩkwo rĩu CS ituko mana to CS cabinet assistant secretary na ngine mara tu cia ICC deputy county commissioners to university to meka 24 githe to na deputy county commissioner na meka 24 uratura ndagaira aria mathomaga na waru memeha bena nduthi goko ngine icio kwa mara icio hia they were not empowered riu kandeo no ithi uri mutumia ucio ona ngeithi ciki ona kadeti ona kamuthenya mukiuga ni mwatindite na wakambi utindani atu ona mutige kiondo tijeri ucio tothomana ke twetu ngitigira thiri ni wa haito ona gukugai yani ndakwira na ndangikinya kwanyu na kwi mathiko ona ndakui mutu ule fweri ari iguru muno gukora university gukora thoko universities are the highest institution or level of education in the system of the world. Choke akore mundu ona aja tiga toguo aikare ahikio ndagitari moka kwa mena ngari muhikio cigereiria guoko haha guo na rori rwa ngireta thanu roro rwa ngireta thanu muraroririkana gicicio-ini agakorora we hau hanyu ugitwira we na rohio rwa gutwira nginya we mwene ukagiatha mwaririkana ma ni umwe mwena thari agika minduru atari nguo ciothe ari ni we ocio igite rori rwa ngireta thana kibajero kia murume ni madagitari akoragwo waririkana horo airu uria wathuguma kirathi na we hindi hau wina thara uguo na kibanga gia gutwira na matiete magagwo na gogu we ni macini ya gutwira na ni rohio riu ri
Nikia aya muraigwa makiuga atiriri atiki aya riu. I don't need a man in my life. Dirabatara arume. That's why maraturega. That's why anamakuga I don't need a man. Ni uri arume aria akirathi kiao mahana. Riu uri amareka ni u. Ndekwenda mundurume uyu wa rika riake. Riu akuguthuka haria aya ukahaha. Ukababa. Kaya thuri acio. Aya riu rika ri uyu. Riu tuthuri turia turaria wega. Gai! Toto tuthuri turare na mete ta China. Wewe ehera au kwenda. Wewe ukuhurika brothers. Wewe ugatwire kera igwa. No athoguo to ne mathukumite kabere. Uyu ri ena mashani yekathate. Mweri wa mwisho wa mweri ndaraga ngirisi akaigana iraingira. Uyu ri niwe mwene bathi anga ciaku na marori. Uyu ri niwe mwene rukagi na yothe. Uyu uri niwe mwene unified. Kairetu gake ka berere ni kari kariri. Ile tondu tuturu ni undu wa refuere ya mari. Ndagiditi mundu wi anda. Na rikari yake gutiri mundurume wi kindu wa age yo. Hawana chochote. Leo mathiko imaithe. Leo tuthuri tutu twina Range Rover. Na ndamuhe wira. Cirora ithika rodi kwe jamu. Wone tuiritu turatukorwo ngari-ini icio. Kana kundu kwa event. Ye imekawa ine no bypass na ndukaingire ikara tuone ngari kiingira wone tumithe mani na twana yani kijitoto kinashuka pale haki ya Mungu gai kijitoto kijitoto kinashuka lile gari ile waroro gukorio gai wetereire muno ro gihaume kimwana kia rika riake kina mabring ukona ka mutheo ka usuko ana muhiki to ndarenda monwo nake arathia hiuhite amutige na okaigwa maitu kokondiga to nginya ni araconoka to ni ithe pio ai hakire muthuri umwe wanjerire ate ajoririe atiriri uthiaga na ngari kana matakaya ngimura ndina ngari ya namba cigana ne gari koragwo taruire ne KCG 666N gari icio ne digit mugwanja cia mbere iria itare neno ya muico ci digit 6 gekimura ne mugwanja kigo ne ukinyete hau yani ni kugua wana biu athuria mena biaya ndwe matwetega ihe ona mena toire tutoto akeraga atiriri kai maitoe murakaruka ni uragiwa na ihe iria ne ithuĩ riu ihe iria no irahura thimu kwa jaro hora toire tutoe horero ni kimwana riu kimwana kia marika maitoguo arore muthema arone na muthio guo arenge thimu kwe na enjoy no ihe iria wewe ni uguthie kuri cio thie itire kendo kingi ngegora tiga Sprite ye morare okinywa guthere eto mukawa ni were to do nothing here ni Sprite ye mwe au ni ngo wakira riu niguo muthuri ndagacana muiritu uyu muiritu ndakagia mwana nikira coka kugwa makiuga ni ngwenda kana kamwendere how uruteku tondu ni mwamenithirio aromeri na ni mwamenithirio boy child diri oagirire kuririkana ndo mwatandora na Bible hau harauga ata chapter 4 atena kianda mwakionana na muka tandoragira hau akionana na muka giciara akiona chapter 4 I think of Genesis tandoragira hau tutage undu ungi muthurisha kinjira atiriri akenjirira na nguthi gwake ndakinya gwake kirora ngari yako gwa kenjira woka neno ngimuraya kija honi ukegera TA no ngari ne gukuraga ngari ne ciragaga andu tigana ngari liwethe matakaya agathuria cio batukua uhuthu ngimuria te matakaya ne njaga no wewe mundu munini mboroga rogio ne ngari oga kimenyagirira ngari ne ciuraganaga heme akere kinya wende matakaya ndengekuraga muthuri ucio ndamwira murugamini yakure ni accident ya jerire atiriri ndi amurira ngari ne ikumunina motigana na ngari musharia matakaya leure agithia kindwara matakaya ine yake ni Range Rover Vogue ngari ya milioni 1.17 kwani no tushindanira muhikira mundu ucio mayanga ikwerima na nie kinya ndiathomire athuria mutirare wega ngai
Mari safi. Hedi uri karire ria hezbonima. No kwiroragirwo guo ta ngui gugithinjwo. Ndwana ngui ikaraga rorete mucio ucio urathinjwo. Na mwari agatwara na inyu uguo kanua thani-ini kanua. Riu anake anini matigite marorete athuri ayo uguo. Kona kau ni koyo ni kareki. Muthuri ucio anjĩrire atĩrĩrĩ hingũra mũrango. Atĩ nĩwona matakaya ĩno ti ngari ĩyo. Nĩ mata? No wega ndĩrona haha athuri ta William. Nona athuri makĩgerageretie ngari ti nyingĩ. No Pastor Mũrĩithi ũtigane na ngari. Ire kĩũraga. Ngari nĩ ũkũraga. Ngari nĩ ciũragana. Admin, etha matakaya. Ngari nĩ ũkũraga. Nona andũ acio nĩ mũtũkua na ũthũ. No ithuĩ nĩ empowerment twoimirwo. O nĩ mũnyaka marĩ naguo. Andũ arĩa marĩ aciare hĩndĩ ya Kenyatta ingĩ mena mbia. Bũrũri ndwarĩ ũrĩa ũrĩ rĩu. Kwarĩ na opportunities. Nĩkĩo athuri acio tene na akũrũ mena mbia ona matarĩ na gĩthomo. No ithuĩ thaa ici twĩ in a competitive life. We need boy child to be empowered. You are killing a society. You are killing our tomorrow. Papa. Na degree ciao. Finally arĩa magaya rĩ. Mahikĩtio nĩ tũne mũtũhe twa mĩbira. Tũgethi. They are living in masturbation. Twana magĩtũrega. Arũme arĩa mangĩthiĩ rĩrĩ nao nĩ aya. Tia kĩrathi kĩao. What will they do? Na magũre macini icio. Rĩu kwa mũrigainie nyũmba rĩkĩgoka kwĩmba wate magotuku. Kapa wa so. Tondũ gwakwa magakururia gĩtando kĩu gururu na arakuhĩrĩria socket. Akahage kwa thitima ino kaigwa no. Kai idling hede idling. Ukahage kwa kagwa. Tike kĩngĩ nĩ kũhika hika. Ahikio nĩ macini. That's how society irathira ũguo. Arĩa matarĩ na tũmacini mena baba. Likariria riri yao litire na space. Ngore kĩririkano rwa mũthuri wakwa. Akĩnjĩra ngari ĩno nĩwona. Matakaya. Akĩrurumia kĩrĩa matakaya. He button irahihinywo ĩ. Gĩtĩ gĩkagĩa na nyamũ ĩtagwo lumbar support. Gĩkaimba haha gĩkamũnyitĩrĩra mũgongo na lumbar support. Haha mbaru rĩ gĩtĩ kĩu gĩgekũnja na haha gĩgakũnja. Aikaire thĩ kahana ta nyitwo ũguo nĩ gĩtĩ kĩu. Akahinya button gĩkahiti. Music ile ni iraitagwo all compound. Irathiũrũrũka yothe go surrounded. Dolby system. Ni ka music cool. Leo kwenye kama kidia koja athuri yo ri ikirite nyimbo cia Dolly Parton. Ni cio iraina hau. Kai. Karo gari ya gũkĩte nayo ona ningiona kweri nĩ ciũragaga andũ. Yekiona no ngue. Agire ore kujira. Dewe no. Ongethi nayo hare. Ndio confession ya papa. Ongethi nayo hare Nairobi University. Woe kana. Metago ile tucho metago twana. Woe kana. Ugekire ngari-ini matakaya-ini haha. Hihinya hau. Kwajiraja hihinya hau. Reke kanyitwo mbaru na gacapoto mugongo. Tigana ko nĩ kũhe mũcibi. Hiyo hiagite hani ucoke wikire karwimbo mutikiume hau Nairobi University ikoroka ingro roundabout ambaterera ngara tinyo curu mutire pangaini mutige ikoroka mambate muthaiga mwakinya hare choma zone karore wone kare oho ikoroka githurai muge ikoroka kire wax karore ringi tigana ko hetoka KU karore ongethie gukinya hare mbere ya KU gatari torori gacukithie ne kandawa. Neka drugs. Gimoria tondu kagereirwo ke gategerwo kuhituka ukihunguro kagerwo koge toro ugikinya theka hara mburu post ri ona niwe ore oya murigo witware githinjiro toro murigo ni kuoya ore oya niwe ore ikuera ge toro gai madaririkana mawangare wakwa mwathani kai ngai wakira ngai he matakaya
ngoroda mukua ngoni atana kwa moko-ini ma njamba ici thuri ici riu kiuria ni giki aikoro twana tu ni twamenyera kugira go university tugathuthirwo na matakaya nginya thika ni kuigongona riri korwo ri ihe ici retwo ihiri ici ikakinya hauri nikimena kio no education no support no bank gutire nginya meni bank gutire thibitari yao matire ndagitari wao aya mena gynecologist mena women finance mena women hospital mena Kenya gake agahotava women ni agawoi women ni ona wi kwena nginya warembo na Ruto kwena fida kwena nginya fida ya kumatetera kwena warembo na baba warembo na UDA kwena everything na gutire kuumira warembo na JJ muko mathira no maigi utari na madaka ya ndongiona warembo na wewe hawarembeki. So these people are okay. They are okay. Manyi tena ikomi matonya kwa Ruto mekuma mare warembo na Ruto. Maikira kwa Uhuru mekuma mare warembo na Uhunyi. Inyo ta kaya te jeshi yao. Muramba mkuligari gone GSU. Manyi tena ikomi muga mwathi ko ate hili jeshi ya hasora. Mugucoka muri ariru. Ni wikina ye mukoda gwika State House. Kaitore ya withui. Where do we belong to? Then, if this is the case, dirikana isigo iria ndamwira ni maita matatu mundu miagiriro kuyona na mbere ya Ngai na nigetha society ndigathire itikirai koje ku empower na ku empower tuhitwo nyitura murarera ajiai kurora tuhitwo ajiai kwariria rume na tha ajiai inywe nyawe kwaraniria na tha na ona mutikano gya thurire keituhunje keitufundithia ndoya atiriri ajiai kurorana ajai gushayanira ajai gugatia wona muthuri mwenzako down kindly ndakomenya niki ndererirwo ira na kiondu kiu gwicira in public domain mundu mwe marahenereirio na muka eco vasectomy ni kuna ngomi kihao ciari mutumia akamwira ndindi gwitikira kuhingo handu hani hingo riwe kerimu kia mundu rume kirathi kirahingo kirarengwo mikiha mukarora ndongiciara ndongika aratigirwo na certificate cia campaign twana bete kuri arume tikira yundu uyu kai murahunjirio oria hawahunjiria murume horo wa itunda na riri the same day ona we convince what to come not to crusader wa vasectomy uthiroke gukira garumu mwitikirai iniwe godu to accept riu ne to adapt ithe uri rathie to itikirai technology no kako hakorwo ari kuheo thimu to itikirai thimu ino yaumire. What is that for a man? What are you going for? Urathi gwika atia mutumia ngire guciara nginya let me tell you mutumia nginya miaka 45 riu ni marathi nginya 50 horocio no wathira hormone cia kecia guciara cia thira mwiri ona remeka kwagira gwika IVF he miaka ikiraga ndingikika no mutumia na wa miaka 30 igana ria magana meri ma 30 hangigio kindu gikunyitirira ndona irigo nere turagio irigo nere tinitagirwo na miti na rigaciara na rigakura na ritegetwo na miti uguo no ndongoro nene na ndagakiguithie muramba hangigio mundu meona gegathuri gakurubi uguo hagio mundu tu ugukanyitirira uguo no geguciara kana keru tigakuru kana brand new kana yang ndagiciara gathuri kangi ta imagine muhuthitio muninitwo nginya ugathi gukoma gitanda ndagitari akurenge uciari uguo terocio mukagwa ngaya ciana mathie wewe useless na mundu mwe mwenzako aragwika uguo kire ndagitari yako kazi onaga guthia wewe ndoi mutumia wothe makaga ndukahikanio ciana ingi ikagaya ona atumia makirwo atiwe mendete atumia wona makirwo na bara yao ndikorogwo iwe ona ndikorogwo ijaga yaku bara yawe korogwo properties yange muhikia yange ciara makaga ya indo ici kogwo gitumi giaku gukwira orengwo ni ndukanongerere mwana ungi handu ungiuketie kindu ku boy child is etugeta muheshimiwa mu minister waugite Westgate adasiege
Ada siege. Leo na thaici boy child ada. Ke tohudira tamu ya mheshimiwa minister cio atene. Hau ne mũndũrũme arĩ na arahĩtwo we akahĩtwo nĩ ithe ona wahĩkania uge mũtumia mũci baba wanyu akona mbia gũkĩra, you are still in danger. Tondũ wathi kũrĩmia na kũu nine mweri mũtumia woka no agakwĩra kana akire na icio tondũ baba wanyu nĩ gĩtonga en pick up ithatũ cia gũtuĩra na ng'ombe cia iria yũkithagia hau thaa kenda cio tukũ ndirica-inĩ gwaku kũgũthagũtha atĩ maitũ nĩwe wauga mbu gũtirĩ mbu njuge nĩwe njina ũkuri. Ndaigua mbu ndaigua tarĩ inyuĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ mũndũrũme ũmwe na ndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ ndĩmũcokera rĩu mwĩ haha mũrĩ athuri aratũire eraga athuri wenzake na ngari-inĩ ĩrĩa yakwa kwĩna ngoma. Ngari ĩno ĩna ngoma na tondũ andũ nĩmamenyerire gũtheka rĩ na arũme ndimenyaga niĩ ndiũĩ nĩ rĩ mũgatuĩka serious atĩ no ũrore ũyũ ũngĩ wone na ai no mũthĩ chairman ndana kana ũrore mwati wone ai ona tũrĩkia gĩthomo mũthuri ũcio ndathiaga ũguo no mũthĩ yacomoka atĩa wega thimũ bwana mwati wĩkũ ai ũrĩa wathiĩ ndino na tũgĩ sawa ndũthiaga ũguo nĩ ũithio na tũtirĩ maki ĩyo ya kũmenya ũyũ atarĩ sawa na atarĩ sawa. Atumia nĩ moyaine, they empower each other every morning. Mutumia kwa nĩ ũkĩraga karia na thimũ gũra na mutumia ũngĩ mararia nake makĩũmanĩrĩria. Niĩ ndiũĩ nĩ rĩngĩ kuigua thimũ ya mũndũrũme ake karenda kũnjendithĩria mũthenya mwega tĩrĩ kũnjĩkĩra hinya anga no waraho wanjĩkĩrĩte hinya hĩndĩ ĩmwe SG akua na mutumia wa admin yakua waraho wanjĩkĩra hinya Mary twice no nĩ gũkuĩtwo twice na akanjĩkĩra hinya wega mũno tondũ ndaiguĩte ta go give up and he stood with me no na gũtakuĩtwo arora mũndũ ũguo we oyaga thimũ how are you doing hĩndĩ twĩrĩgaine nawe ndonire ũtekwaria mũno ndonire ũrĩa ngũĩ mũthuri arauga ngari ĩna ngoma ngari no kwa ĩna ngoma ĩno ngari wamĩona ĩna ngoma na gũtirĩ mũndũ enda kũmenya ĩna ngoma ĩrĩkũ na tamenya mũthuri ũcio araugire ũguo mĩeri 7 ngari ĩyo ĩna ngoma for 7 months mathi manyo choice yake arathuri na ngari nĩ yakwa he ngoma kumbe mutumia ake nĩ arathiĩ nja ya kĩhiko na mũthuri nĩ atuĩrĩtie na akame oruo rũrĩa rũramũrĩra thĩiniĩ na tondũ ithuĩ tũtirĩ empowered nobody cares na niĩ ngĩũka njĩre Hezbon ndĩmũre mũtumia akwa nĩ arathiĩ nja ndeto icio nĩ cigũcuka kũ hingũiyũra gũkũ koguo kaba ũgĩkirĩte ona gũgũtua failure for sure ona gũthiĩ akiugaga ona rĩo aranjĩraga mũkanda akĩaganire anga mwene anga maũndũ maya makĩmũremire mũkakiumagara. You see maũndũ mana nĩ megũkũhũra mũno brother ũyũ nĩ kũmenya amenyete my wife is going out with another man arageria kũrũa mbara ĩno no already nĩ athiĩte nduka-inĩ na akagũra gladiator nĩ ndawa ya huko na gladiator ũngĩnyua haha thaĩka ĩno I am telling you ona tũgwĩkĩra ngari ndũngiumĩra harami no buthaga ona hatirĩ organ ikoragwo ho nĩ kũbutha ibuthaga nĩ ndawa njũru mũno the most dangerous poison ona andũ aingĩ na manyua gladiator mathiko mao mathikanagwo narua tondũ angĩtinda riũa-inĩ no abast mũthuri ũcio atwaraga na gladiator ngari-inĩ nĩwe aiguaga ndĩna ngoma harĩa. Can you imagine one of the day in the long run ainũkire mũciĩ na ndaga kũmũhe details tondũ twĩ rĩera-inĩ ainũkire mũciĩ thaa 8 akĩingĩra nyũmba akĩhingĩra bedroom agĩcokia mũrango akĩoya ndawa ĩrĩa akĩnyua ciana ciake kuma thukuru akiona ngari ya ithe magĩcia dadi huko gũthiĩ bedroom baba ndarĩ ho mũtumia ndarĩ kuo aracoka kumĩra wĩra later onire to fight somebody dead already gĩkuũ ta kĩu rĩ nĩkĩ ngĩaprotectĩtwo gĩkuũ ta kĩu rĩ nĩkĩ ngĩagirĩrĩirio gĩkuũ ta kĩu rĩ kĩngĩagirĩrĩirio nĩ a friend like you no society itũ nĩgetha haragane na ĩthire rĩ na tũkorwo twĩ rungu rwa atumia na ciana citũ rĩu itikũhika akũmahikia hatirĩ gũthiĩ na baba rĩ na ũrĩa waciara gaciara kana kamwe baba wetagwo wĩra rĩ na arĩa angĩ ona mathĩna mao ma mwĩrĩ mahingĩrio nĩ dildo na macini rĩ nĩ when we started killing a man and a man started killing himself. Ndarĩ igongona. 1 Samuel chapter 3 verse 1.
nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura riao mwaka o mwaka nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura riao mwaka o mwaka agathie Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe na amurutire igongona Ikĩreria hau cokera rĩngĩ nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura riao mwaka o mwaka agathiĩ Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe na amurutire igongona rĩa mũico kũruta igongona warutĩte rĩ we rĩaku rĩa ciana ciaku cia tũhĩĩ Bible ĩtarĩirie wega mũno na pastor Mũrĩithi hana wa magongona ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai endeithirie ndĩmũrorie te mwana wothe wa kahĩĩ yagĩrĩirwo kũrutĩrwo igongona rĩa gũkũũrwo nyamũ yothe ya male na Biblia ĩkauga angĩkorwo nĩ karigithathi ka bunda na nĩ ka male gakũũrwo na mbũri na angĩkorwo gatigũkũũrwo kaunwo ngingo gakue that's what the Bible say rĩu inyuĩ mũrĩ aũ nĩ mũrutĩrwo gĩkũũri as firstborns arĩa meha firstborns arĩa mũtarĩ firstborn rĩ nĩ mwĩrutagĩra magongona inyuĩ atĩ nĩ maita matatũ gathiĩ mbere ya Ngai ũkarĩa gĩathĩ ũgathiĩ kiumia igongona rĩa gĩathĩ ũgathiĩ rĩa ciumia rĩa matega ũgathiĩ rĩa gwa kaithũnũ no na Biblia akauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ũgakorwo thiĩte mbere ya Jehova rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkahutio nĩ thũ kĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte where is your protection Adamu na arĩ ko nĩ amenyire arĩkia kũmbĩrwo mũtumia na kũneo mũgũnda na athiana nyamũ ciothe ciarĩ kuo ona mbũri anyite mwatu athĩnjire Ngai andinaire Ngai kĩgongona akĩninwo nĩ mũtumia inyuĩ nĩ mwandinaire Ngai kĩgongona na muorire kanitha athuri arĩa ndonaga angĩkora athuri a kanitha mahũraga he kanitha mathiĩte mathirĩte I thank God nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kũrũgama na kĩgongona I thank God nĩ leadership ya Gideons na arĩa othe marakuwa initiative I am happy to see the screens here mwakuwa initiative na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte Gĩkũyũ kiuga handũ harĩa athuri hatitangagwo maĩ na nĩgetha rũciaro rwaku rũtikanathire kĩhĩĩ gĩaku kĩa rũciaro rwa kana gĩkarũgama kiuge njĩtagwo ng'ania wa mbarĩ ya ng'ania wa ng'ania hĩndĩ aragweta Petiko aragweta Richard wa Mwangi hĩndĩ Mwangi akuĩte mĩaka igana mĩthiru no chain yake genealogy yake no ĩratambũrũka tondũ nĩ menyereirwo nĩ Ngai gwaku gũtikanathita kwa Adamu atĩ thutha wa kũheo everything hatiarĩ mũndũ Pastor Mũrĩithi ngĩcoka thutha hanini rĩ Biblia ugire Ngai agagakuria mbura tondũ hatiarĩ mũndũ hoka mũndũ rĩ mũndũ ũrĩa agĩtuĩka ningĩ nĩ aranindi mũteithia kaĩ mũthuri ũyũ ahanaga atĩa what's wrong with Adam mbura kwaga kurio ndarĩ kuo oka ningĩ tuĩka nĩ arabatara gũteithio atĩ ndagĩikara wiki areherwo mũteithia ningĩ mũteithia amũhĩngĩca ũhoro wathira. Let me tell you something. Nĩho ngũrĩkĩria Adam ũcio na hana ũguo chapter 4 verse 25 ĩrauga nake Adamu akĩonana Genesis 4:25 ningĩ Adamu agĩcoka akĩonana na mũka rĩngĩ nake agĩciara kahĩĩ agĩgatua Sethu akiuga atĩrĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ atũmĩte ngĩe na mbeũ ona tigana kũu ngwendaga hau akĩonana nake Adamu agĩcoka akĩonana na mũka rĩngĩ nake agĩciara kahĩĩ ũguo mũkati kwĩonana yonanire nake we mwene nĩ kuonanwo nake nĩ Adamu agĩciara kahĩĩ hau ndathoma nĩkĩ na nĩ Bible nyandĩke ona ũngĩikũrũka hau ũkiuga akĩonana nake rĩngĩ agĩciara kangĩ ngwendaga gũkuonia rũciaro rũkona arũme nĩ Adamu wonanire na Hawa agatha kaimia ciaro akĩonana nake rĩngĩ agĩciara Habili akĩonana nake rĩngĩ agĩciara Sethu akĩonana nake rĩngĩ tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka intimidated rũciaro rwa na inyuĩ mutumia ndarĩ kĩndũ ta mbegũ nĩ matumbĩ makoragwo namo no nĩ marĩ ũgĩ wa kũmenya ũndũ ũmwe kuma ma empower kuma kwambĩrĩria kwa empower na kuma kĩrĩkanĩro kĩao na Shaitani mũgũnda wa Edeni nĩkĩo mũthĩ ũyũ wa mũgeithia ũguo kũmwĩra haĩ mwati na kĩkũrĩa Jane mathĩna make mothe nĩ mathama mũhunjia ũmwe ndĩracaria Mũtanzania mũhunjia mũno na ndĩrenda oke gũkũ araugire hakuna kiumbe chenye tamaa kuliko mwanamke kwa hii dunia kiumbe chenye tamaa zaidi wa mũgeithia ũguo ohetio mwĩra I love you kuma hau ntangari wagũra ndũgatĩra betũrũ-inĩ asubuhi hiyo na matumbĩ nataka 200 jioni gasi imeisha niongezee 1k nataka kwenda kuona madhangu amegondoka mgongo amegondoka mgongo nitumie 1300 koja ibese ikimetegia nefanete ngiri na matatu
T3 ni ya kuenda, 1 ni ya ka shopping. Yani ri turatukanire nawe turatukakinya nyukwa agondoka nini sincerely. Yani mundu megatite ku ugakora ona kabogia kinderirie kwe nyina wa Njeri tona gukunja maruto na ni 500 ni maita 5 iguru ria gwaku. You are harassed, you are pushed. Na tumia ni makorogo moyo ndomwe once they entice you. Tara uko kugarura meshire kwa mutumia ndarabatara atia na atia turari ha turi arume ni oke tuikarire gatekaria haria age kuhumbira waira yo age kuhinga wabici biu hau tu maitho maku marore ni atia ai rega sturuka tota ithu arume tutakikona hakiri biu kaunduka ha tu oguo aikara ha tu no ndakahinge wabici yothe oguo tu maona ko ngeringo cia mahare hari no harahonerio cionje urorete haha we no cionje irahonerio haria ndonga mundu rakionje girathie acha wewe ai gai ona ngai angeri angehudumu haria atia ni kionete ona huje tugicenjagiria message iguru we okihunja no kora gora Ibrahimu nake wacho kona mundu muikaru ru nikiuga tuona tukiuga meherio haha okora maho machuka kana herio hako no muikaru tukiri andu okora mujuga na Ibrahimu akashuka akikoroka akatamka oikeirio koma toka hezboni urugame handi muonie kaundu yada komwera yada guthina roria maitho maku hau andu acio ni empowered. And they know ginya itonga ta ici cima wa visisi ondo cio wandikite hau akaikarire metha yaku geje gukwaririe metha-ini uguo ikiraga ke ngwire iyo office ni mwauni nyweli iyo ni mwauni. Even your house girl thaka nake tugo mukinye handu heho cio ni muiru kou wa mutumia waku. You have to start thinking you are under siege. Yedirago mumarege kana mumamene ni hinda ria nyukwa jia gwiciria ni utindikirwo muno kila kindu ni kugura oragura atano ugo muno kiga ni ndigire hamo maraya ni ndigeuda ni na ndari hamo maraya tukakoma nake umelipa kitambo tuirori haga kutoka kuzaliwa uria no haria tategete parapara no ne mutunganire wa haya mathina ma mundu na nginya timukagwo mutiru munene muri tagaruko megithie koragwo hano ya Radani na ya Germany ningendete Germany muno ni megithi nderefari keguonira guthiaga akoragwo haha aca ni hoki andu angieri tuthondeke kamugithi ndimuonie hoki andu eri kana atatu kujeni tu ata 4 sawa na ngimarathi mwena uria yes ikari ogu ikaire megithi koragwo hano oguo we ni mugithi ni makumbi ndugithondeke sawa mutigithondekera mugithi unyitanaga na moko yes mugithi uko hano nini ni nderefa mugithi utwarithagia uguo ukaire winyu othe ni guthie urathi na guko nderefa wa mugithi uyu angienda mugithi ucoke na kuria ndwigataga nduri gwa kwigatira newe ucukaga ona giki no kiongo nego thie utigathie nderefa ni ucukaga maki ikona ciongo igire akinya hau rugama akauma kiongo keu agoka giki marathi na guku noguo ngai ombete arume ogagweciria na giki ni hari kingi akiongo kiu kingi kioya sigino no wathira igotwaraga opposite direction kiu kingi kira kiragwa nginya tugitwaro nginya ithu atungatiri tugithitangirwo child support taru ndirahuthira giki sigino erothie kiu kingi karaga nginya magatheti-ini guku mtoto apostle nganga gutaripa mbegu yangu are we leo ndo ria wabata ni gwika wi mundurume kania kimwe gugutongoria. Are you getting me? Wile kiongo kimwe hutaniongoza mimi na he kimwe kihinya muno gituma mundu atharuke nginya haki rigwo ne status tondu maundu mau ndiramubundithia horo wamo matiwe professor matiwe muinjilisti matiwe miracle worker matiwe mwalimu. That is the greatest scandal you can take to a man. Na gutire mutago munene mundu rumia gwa thiini waguo ta ciongo ici cieri cianjia kurutithania wira
utuike unconscious hanini rira wacuka giki ucoke giki gitire wecirio tuthiei giki kiriaga broti gikanina kiriaga ngari giki kiri kakauti goku gothe gakahara na gitire kindu gigagwethera kio no kumagaria to kikirorete ona kuu no kumagaria kiria moko metha gitire income. Finally you are useless. Nekio Sulaimani ni amenyaga nikiraga murio we menyagirire handu haha we menyagirire haha dan we menyagirire handu haha rira waigua brain ikienda go scan ati urenda gwiciria na urenda guthina asa iraga ngai atiriri kura heria huthagira giki nyitana ire ituthie akone guthie kaba wigate akone na gukurathi o we thie na kiongo kimwe rau kumani homa kombe maya mothe me under control hana ho tufundithagio horo wa roho mutheru na tukamufundithia horo wa self control, when to say no, when to say yes. Ine darekia I'm finishing. Now, I invited you. Kana chairman iramu itire muchamani yo na rani host. Negatha ndemwire arume arahukai. You are not safe. Tokirie kwaga twana. Tondu athuri aya matikwenda ciana. Na athuri awera marutaga na kohene turitu tu. Ukera na ni uyu ngenjia na maito nyambura. Ndakena muno. Kare tukakageria tu gakaciara. Gakagea ihu. Go kakera kamuthuri na huka. He ni wega ni uguciara nyambura maito. Let me tell you. Gathia Kenyatta gakamuhurira thimu. Ori ogwa koya akamwira. Ukura tiri muthe. Tamenya ori rauga ni mamu wanyu oka. Ni nyambura ma ni mamu wanyu oka. Newe ni ngugwita ndi mucamanini. Horo cio no wathira thimu kahinya ruo totia. Eyo thibitari akaruto no so nko rescue team. Horo cio no wathira. Na haria nginya gitio riu gio thuri na kiana kena gia tuhi githireire ni when the man is killed. Position ya mudrume odrume ohoti ocio wa mudrume hario ni neiro hauri hau ni hosatira thirira. If you know where we creator ajiriria kuhenga igokona, don't go like Adam. Tigai kureka rociaro rwa man. Dira advertire ugaga ati a man is an endangered species. Ohetirwo mena yothe kuhetwo kinya ne thirikari na mena yothe. Riu mweterero mumire mukoe kura ningi mwathurane mucoke thina-ini na mutikage kuoya kura aria matari o yai thuranai. But remember, niki arome twike mishamanio teno mingi ogwo atumia matoi biona na mwe tuhutagia ha ona wana yumetie ni johera kumuhutia ni joria gweka ona we menya dynamics cia life cio turoyo tondu women are always okay na matkorera na gutire mundu wanja uragira ogukua korobirira-ini miaka 50 mukagu ari ogukua kiinia marinda na wakwaya wina miaka 50 na gukuthi ari angi ni awacira na adavasi manyara makinya handu magwira ndingihikania ndirakihikia. Don't give up. We still have good ladies, we still have good women. Na inwani hii toire tutwanyu merei imwana ici ciari kana nyu tukuthoma citagia thomire ne empowerment magire nigetha metikire kuhikio nio na hagia na kutua tona ko we muthomu. Respect men. Let's build the institution of a man. Let's bring back the glory of a man by building the boy child. Na arume kurorana wagwa mundu mekora gari rai na ngoma mwira ntuthi gari ni onyone ngoma iyo tigai kuhuthania inyu enyewe tigai competition te muguthi no rai kometie hia amatakaya ni amatakaya gari ni agari damuthaitha. Build the institution of a boy child. Bring back the glory ya kahi etanai inyu enyewe ikai miradi ona inyu no mwambie chama ogwo maturaga chama na nimatotindikire muno na finally tutakorekia guthomithia ciana ti ciaku ciothe ni cia nyina. Where will you go? Niki weigagira ni uri bank account ni uri kanyamu gaku handu ni uri ga saving gaku handu ta mundu me ati kungio mama man ndina kindu gya kwa ingiria no oikarora ogwo kiraga tikara nyomba kirio ni awanjari gukubara ogwo twetereire Ngai na guikara turi amaku kwihumba hoyayu ndungikiraga kuo kagoro andraugete hindu glass tia ndugite ngucoka kurora murehumba na kumana ruo kwa muthuri waigua ndagwita ati Bishop mena ndakuona ndugecerere cirongi ni ogwo kwihumbite to muthigota gwikiraga ngui hana tari twarithitie matatu miaka 5 gacoka kagura na ni nyu muretha
mukago ikira gihana guo njwire iki ni angiri 3 nguo iria nacio we wiki uguo ndagite ngiri 15 we watarirwo kuma mubuto nginya igoti mubuto wa 50 shati ya 30 wewe wothe uguo no 150 na iria ithini ni marabusha ne butha guku gatagati ona kuri indo inyite ni ndigi icio kuri indo imwe cio ire ndigi ni tari neti tari cio nguyu itegetwo ni neti tacio nguyu imeshikwa na merikabu asa jamani hau nitukurora okinya muikara ta thuri ya PCA ingia hapa na suti Sunday ni Sunday sio siku ya outing be smart ta thuri cirona haha ndagweta ukora ni thuri kinya jacket ira ikirite na thuri iyo ina kanyamu yes I love this kona kinya kirato na musipi na mukaririkana hau wekira kirato kia brown musipi wa brown to ukora mundu na musipi moiro kirato kia brown remember matching ya mundu mene hautu musipi kirato itwarane musipi kirato kama black zote bili don't mix mundu onekaga hana mundu ta etare empowered na you ndamu empower I have empowered you and I'll call you again and again ino bara tukurwa ginya tugie possession na tuteke ginya guku bara ginya thirikari ni kumenya ati arume ni magiro kuheo gitio waguthukira igoti jaji othe ni atumia cira wa mundu me otuagwo na ndaika nini muno kuohwo kuhihinywo kuhurwo othe ni atumia na bana neo ni ladies arakorora uguo na ndara inamuka karirikane aria ti afia na nditumwo ogagutwira na mahia ma tene inyo mwe ha muri andu akurirwo afia ugatinda wetereri ugororete bara ukiinaga maho ndagurite maho heire moko ona mundu cio ni muge biu ni arakwira ndi muranga ako ni kwenda njuke njikeria afia ugaikia 5,000 kata ngikomba kinya urihe mundu mwaranjirire fia yake iria iritwo fia men hedo ni uririkane cio ngone igire umire kiria waneana na giki ngorio ni gya kumagaria na orore nginya ciega cia thiri uri arume na atumia mombitwo ni entrance ithue ni exit kore ni gwa gutwara indo ngari migunda maburoti ni gwa kwamukira na kuo gwitu ni gwa kumagaria uthukome thithi no guku kumagaria ngo kore kwamukire wa kuthira kiongo giki watch out